Edio ka ni we radio ni ikoretwo ikigurwo igekirwo flash ciekirwo flash ruburo kurwa coka rukahingũrĩrwo rugathi rugekirwo ithandũkũ rĩa kana kanini na gukenjwo irima ni wanyita ruburo akuruka igũrũ o Kenya ĩno ruburo akuruka ikirima rugacoka rugathikwo o kĩinaga nona haria betiri igathirĩra mahiga niho ugathirĩra uguo wathiko magongona aini ni mararutirwo magongona mururekeinde mwiri uyu wiguaga ucerebu na ona ucerebu thiini wa aini nao bado ni maretha njata uria gutagiriire ugakorerera mundu ungiathiite nginya kuzimu kugira hinya nigetha mwathie kuina kundu agagigukiria nganya koguo aini no mamenya ni marathikwo ri makagirwo uria ningi nao magirwo gwika nigetha matigathikike ugakorera ni kuri na gwitukania nigetha wathikiriria-ini ugeka atia ugetikirika korera kuga atiriri kuria hunjia aingi muno makoretwo makiruta magongona ma muthemba ucio na ni tondu igongona riu mwathani anjirie undu ucio to niguo waninire undu ucio ndira kwira ona kuga onawe we murutire kigongona atiriri kai kuraga rwimbo mbere ya kigongona ndi undu ngwikite niki gatuma unange rwimbo ru na marakara na kuma hau rwimbo rwaku wini waku nduri wacoka haria nduri wacoka andu makiura andu monaga tare muguru kiuraria andu monaga kirindi gikihurirwo thogothogo mundu wari muirigire ri akenja kuhuragwo nginya ni ihi na depression riu no rere na depression wa toro ni ai we uraigua ta ndirora ngiaria gutari handu turi turora no nawe uguo aca yes koguo ndu ucio mahingũrirwo kuhuraga na kunjikiri mahiga ndiramerire na mana mumenyero bishop ucio ni kumwira we wi murogi tari angi tari moyaga nyimbo cia andu magathika itegwitigira onaki ni wanyita ndukwenda mucemanie tunini uhoro ndio amwira atiriri kaundu ni kahuthu muno ithe ndunangire tucemanike no ukite na marori ma mahiga ake kigongona na ndiamwirire undu waku ni very simple wenda bara ithire na gutie kugwetwo ni wekire undu uke na mahiga kana ucokani na kanitha waku muke na 300 ugure kiwanja kiu tondu kiwanja ndugurite ku riu ndiathineka ngomborage kiwanja guku nake uri ungi nake gwe getirindetia mbeca na ni anengerire ngiria kanitha inyumire atari ndi gugugia kana muno ni oke marute wira ucio uhuthe na ihenya muno riu ndu nao maroka taru bishop no wambere ambia tongorie arukemi mundu uria ndateithirie na ngimwira ndikaruo gakunangirwo etagwo Karanga ngimuhe maundu makwa onake oke eke atia ateithiririe wira uyu uhuthe nake mundu uria waiguire ati watoro wa mathani agwa anyitite kioneki kiega agithii ku implement tondu watoro ni akuire ri amenye uria gwika na niwe Reverend Ben ona Reverend Ben wina andu atatu urenda Reverend Ben Karanga wa Muraya na Bishop wa Rukemi ndiramwita tondu niwe waunangire kioneki gia ikumbi ria Ngai na ni undu uikaine na ni umuthi ni njikirie certificate ya gukuonia ni da registered ni wanyita registration certificate ndinayo na ya ikumbi ria Ngai oguo ni akire kindu registered koguo ni riau akire kindu registered ikumbi ni ria Ngai no nginya uge atiriri tondu no mucemanio mukeria ikumbi ria Ngai ni kigituma andu ma register tondu no muthie mweke mucemanio waku gatiri ni muragio ni thirikari nyumu ya tukoga ithuĩ nĩ ithuĩ twakaga ikumbi rĩrĩkũ na nĩ twĩyandĩkithĩtie tukoragwo twĩ gĩkundi gĩkĩ gatikĩo gĩgĩtũma makanitha ma register so Bishop wa Rukemi rĩ aroka nĩ ũndũ wa kũraga kĩoneki gĩa ikumbi ria Ngai Karanga rĩ aroka tondu niwe nderire nĩ ndekirwo ũru ukandeithia guteithũra undu uyu ndekitwo na ndarioka ahuraga cenga andu makirora marona watoro mathatari nyimbo na bata nacio Karanga ndangikinyira uini-ini na ni ndamwiraga uguo live ngamwira nyimbo watoro wa mathari nyinite nyimbo rumwe 135 na wenda kinyitie nyimbo 15 mundu wina nyimbo igana ria twendi iguru ria kuri ukunjira ugikaina ukinya guka atia we na icio ndirakora icio 15 icio ciothe ningi ni ciakwa no atoro kondo turakinyirana ndimwira tikara na icio ikana nyimbo tutikurania nyimbo tukuhingia kiriko kio ria twarikanire na value ya nyimbo icio nicio ndiwiraga atiri value ya cio korwo nduramenya value ri uke wike kiundu ta gia 3 million tondu nani ndagwikire kiundu ta gia 3 million